Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmanjĩtie ũthuthuria wa kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũtino mũru wa barabara thutha wa ngari mũthemba wa matatũ ya athii 14 kũgĩa na mũtino ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũthii ũmwe na angĩ kũgurara na gũkĩrĩkana atĩ kwaiya gũkorwo atĩ ngari ĩno nĩ mburĩki ĩteire. Tondũ ngari ĩno yoneka mburĩki nĩ ciretire mathĩna me mothe, tondũ korwo mburĩki ciuma njega ngari ĩno ĩtingĩareta maũndũ aya. Koguo inspection ngari nĩ itwaragwo na ndereba matikathiage na speed, tondũ ngari ũkinya speed yuma nayo no nĩ mũteremuko na nĩ hĩndĩ andũ maingĩbĩte gũkũ taũni, koguo ona nĩguo ona nĩ Ngai wateithia nĩngĩareta hathara ĩmwe nyingĩ mũno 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 mũno. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ marauga atĩ ngari ĩno ĩkuonekaga andũ makĩrũga ĩgĩthiaga, ũndũ ũrĩa wambire kũrehe kĩriga kĩnene. Niĩ maũndũ marĩa ndona ona ndirĩ ndona ũguo, tondũ rĩu niĩ ngũikarĩte harĩa kwa morgue njetereire ngari ĩthiĩ wĩra Embu. Ghafla niĩ tuona Nissan yũkĩte ĩkĩrekagia andũ, tondũ nĩguo tũngĩkiuga. Tuona Nissan yũka ĩkĩrekagia andũ ĩkĩrekagia andũ ũguo, ta rĩu ũmwe nĩ ekwambĩte gũteng'erio harĩa kĩrĩa haha thibitarĩ, no rĩu ũyũ auma mũkuo biũ, ũyũ twakora haha, tondũ twakora rĩu nĩ mũrekie no nĩ mũhurũku, tondũ ona ndegũkĩaragia. Rĩu ithuĩ ona tũtinamĩbuata Nissan tondũ rĩu tuona rĩu thigari nĩwona nĩcianjia kũmĩbuata. Ũguo noguo niĩ tuona tondũ tũtingĩmenya kana nĩ mburĩki kana nĩ nakũ. Maugĩte atĩ mũtumia ũmwe akuire hau hau magomano-inĩ ma barabara ya gũthiĩ Barisũ, kuona atĩ no auma wa mbere kũrũga ngari ĩno ĩgĩthiaga, na kũrĩa andũ nake magurarire na gũtwarwo makamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya. Na nĩ yathiĩ ĩkĩrekagia andũ na barabara. Nĩ kĩũndũ kiuma kĩa magegania tondũ niĩ ngiumĩra ũguo ndakora mũndũ ũmwe agwĩte mũtumia na ambulance nĩ yagĩũka ya muokoa no kũrĩ o makorwo marĩ akuũ na kaũndũ kau nĩ twarigwa kũngĩkorwo gwekĩka atĩa nĩgetha ngari ta ĩyo na nĩ tũkĩũĩ 4NT nĩ ngari ikoragwo na watho ũrĩa ĩngĩgĩkorwo yathiĩ ĩkĩgũithagia andũ na barabara. Kũringana na abithaa wa kũhũrana na mogwati kaunti-inĩ ya Kirinyaga Shujaa John Kĩama, mũtino ũyũ ũhanĩkĩte mathaa-inĩ ma kĩroko gũkũ akiuga atĩ ngari ĩrĩa ĩcũngĩrĩire mũtino ũyũ nĩ ĩgucĩtio nginyagia borithi-inĩ ya Kĩrũgũya gũkũ nao arĩa magurarĩte magĩtwarwo kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kĩrũgũya. Hau twerwo na kũu ũngĩ arũgĩte bau ũguo mbere na twathiĩ tweta ambulance nĩketha yũke ĩkĩoyaga andũ aya ũguo. Twaikũrũka nĩgetha tũmenye ngari ĩyo barĩa ĩkinyĩte tondũ fununu nĩ ĩkwambĩte kuma atĩ ya gwa Karia. Arabu yakinya ba Mũbĩndĩ andũ erĩ namo macoka marũgama ndagĩtarĩ ma gũkũ Kĩrũgũya. Twacoka twaikũrũkania na ngari ĩyo twathiĩ twamĩkora o Gĩtwe Primary. Hau nĩho twakora barĩa ingĩrĩtio mũgũnda nĩ ndereba na andũ arĩa matenda rũga mauma safe. Oho matereba nĩ morĩtio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku barabara-inĩ na nĩguo kũnyihia mĩtino ta ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.